cha vijana. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte mũndũ ũmwe barĩ andũ athatu agima nĩ mabũthagĩra indo iria ithondeketwo na mbakĩ na atĩ ũthuthuria wonanĩtie andũ milioni 8 nĩ makuaga o mwaka nĩ ũndũ wa ũhũthĩri ũyũ. Tobacco products are known to contain chemicals, and I'm surprised, and you'll also be surprised to learn that they actually contain up to 7,000 different chemicals, and which include those with carcinogenic agents, which are basically cancer-causing agents, irritants, you know, when you sit near somebody smoking and it irritates you, poison, amongst others. Uri muthi wa kubujia na kuthomithia muingi mogwati maria maumanaga na ubuthiri wa mbaki thiini wa thi. Ndumiriri ya muthenya uyu ni ati ubuthiri wa mbaki na thigara ni unyitaga itemi bari kuthukia maria maturigiceirie. Thigara ni thukaga nginya mazingira maitu. Kuria wa thigara gatinangia miti, wakagana deforestation, chemical tumagira, miti tumagira nginya guthondeka thigara gucina mahuti mathuke thigara. Kuratwika ubuthiri wa mbaki na thigara ucungagiriria kurwara na kwibiriria kwa mirimu iria tagwatanagio amu gatagataini ka andu milioni 8 aria makuaga o mwaka makiria ma andu 890 makuaga nyundu wa aria maragucia ndogo ya thigara ikibuthiro ni mundu ungi. Baada ya biopsy kutolewa kwa koo langu ikaenda ikapimwa, daktari waliniambia niko na saratani ya throat na imesababishwa na uvutaji wa sigara. Thirikari yugite bara-ini ya kunina ubuthiri wa mbaki ni igite mitaratara ta kwambatiria igoti, gwikira ibandiko cia kuonania ugwati wayo, o undu umwe na kuthomithia muingi mathina maria mokanagia na ubuthiri wa mbaki na thigara. Rari horo wa thigara icinyuagwo cia kugucia muthigoto, uri icinyuagwo na ciemai shisha, kuri cikaragwo nginya mai-ini, kuri theremende ciukite riu mithemba yothe ya thigara ya nicotine kana nicotine. Turenda kuririkania andu titiwega na ati uthira benda kutumia indo ici ni irathukia ugima witũ wa mwĩrĩ. Kwenye pakiti ya sigara maandishi yanawekwa kuonyesha kwamba unapovuta sigara kuna madhara. Kiungano kia ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe kiugite gukinyira riu ni kibeanite eka milioni 3.5 kuri arimi aria marimaga mbaki niguo mabande indo ingi ingimateithia muturire-ini. Ngiribotera Inooro TV ndi kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.